Mururungano uria utafaniri itura-ini ria Karura ka Murimo ni aikari manyitanire na atongoria makanitha gicigo bunge gia Kiambu kaunti-ini ya Kiambu makimenereria wendia wa njohi ngananie na uhuthiri wa ndawa cia kurebia mwena uyu. Ukifanya huku ni pombe, tifo maasiko. Marina matuko ya maingi mani matariria ati njohi ici ciururagio na ngari nene kana nduthi iria icokaga kunyuirwo rũĩ-inĩ mwena uyu ni nginya ciana cia thukuru. Hapa imekuwa zaidi ya Sodom na Gomora. Hapa ni kama kikao ya shetani. Ni muyonera mutito ucio kondu mwe twakora kundu kuu. Ni muyonera mutito ucio cindano twakora kuu. Cindano tutangihota gutara iria zeta ciana citu. Rucio rwitu gakoro rwiku. Njohi iyo gitwaro kwitwo na kibikibi. Njohi iyo gitwaro kwitwo na ngari nene. Nimujua ni Prado. Kyoguo atwaria njohi icio ni andu moneka kamena indo nyingi muno. Taiga atiriri matitwaraga utuko matwaraga muthenya barigisi. Ni andu maratwegerera. Thukuru wa muthingi wa Wagunyu ni kundu kungi njohi na ndawa iciranyuirwo. Aikari aya makiuga twikite nyumba cia agendi na gitumiro kia mawaganu kiha kia uriu ari kuria ciana ciao igucoka irore. Riu mathina maria twina mo itura-ini riri thina na munene twinaguo ni ati ona tutuikana ciana igucoka thukuru. Ucio ni thina uria ukorwo munene muno tondu customers aria nene muno maundu macio ni ciana cia thukuru cia high school ona imwe cia primary school. Ucio ni twinaguo thina uria munene uyu ungi twinaguo munene muno ri ciana citu ni kahikania rabu kehinguragwo thaa 2 cia rucini ungithi ona thinacara no kihingure na atongoria aitu megwitwo cibu na headmeni mageraga rucini ngakiuria atiriri angikorwo ni maremetwo wira ri tutikiarute. Amwe aciari magitariria kiha kia uria nginya ciana nini irenderio ndawa icio kia hinya. Ni njiragwo uhoro wothe ni my son wa 14 years to ni moka guku kiwanja akanjira guku kwi rojin na maheagwo nginya bangi kia hinya agacoka akanjira na guku kienda mutito matwaragwo kuu kia hinya. Riu no ukorirwo wewe na mundu urako defend akanjira mam tuthiaga mundu agithii na njira wiragwo kana ni ukwenda muthogoto ni ciringi 30. Ni undu maugite ucungiriirie uhaguku wa ugitiri na njira nene mwena uyu makiria kuria atumia mathaini ma utuku. Mutumia angetukirirwo tungetukirirwo tukiuma mawira kuria tumaga tucuke ngari haha ona meinukire koragwo ari thina either woe boda kana wite mundu anigetha kumagarie tondu mwanake ucio acemania nawe ni egukugutha ni egutunya kiria wina kio nigetha akone gia kunyua. Mathina mangi macungiriirio ni njohi na ndawa ici maugite ni ciana cio kuremwo ni kuruta wira orodu mwena athuri aingi mwena uyu. Anake aingi matingihota kuruta wira athuri iru tuhatire wira mangihota kuruta ni tondu wa njohi. Makionekana kuorota wathani wa matura mwena uyu makiuga no mahaki moganagia riu makienda mehererio cifu wa mwena uyu undu uria cifu wanyu ikiareganite naguo akiuga ni makoretwo makihitana na thina uyu. Tuna wacica chifu uyu wakwa na ni tunyitite njohi nyingi no na twamanyita mathia makaheo bodi o hindi oyo tondu matingikihingirwo cero ni undu wa covid. Riu ni mehitite guthii na mbere na gutabania mirurungano ta ino makinya ma naihenya ma kuhurana na njohi ici maga gutacukio kuona aria mari na wigirereki hatire uteithio maramahe. Riu muingi uyu ugite cigana ni cigana na matikwihoka aria mahetwo wigirereki wa kuhurana na njohi ici mwena uyu kuona matira mateithia riu makihita kuoya wigirereki na kuhurana na aria marendia njohi ici mwena uyu. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.